ana mone maurire thimu muno andu arame na twana tuigana taniye no tugwika tu maundu taingi thengio muno ni kunyamukira na njireyo na aria bado maigana tani memenete mutikagerie kwimena ni huko dress nini ni dressaga no makeup ni nito ni nyedete horo wa makeup muno ni ndirenda gucokia macokio ma momo macokio ma rwimbo ru ma momo uhora ku murori wa Chemi Media, Tempa TV na Mushene TV ni hari twagagitwo Joe the Big Boss na gitio kinene kamera tukienderete haha thi hekanya mukandikitwo subscribe kahihinye niguo hindi ciothe twarekereria video ugakoragwo wi wa mbere ukiona na tuge ni ngatho na mwena uria ungi wakwa wa mwena wa urio twina Jaba reke nake akiyuge. Yes, wi mwega muroreri na ningagitwo andu wa Mwangi kuma ukoguo kwa Mushene TV togwo murakiona muthenya wa muthi twagicoka hahewa mbuka na uria mukimunanagia momo nitha tukorwo tugitereta ndeto imwe igiri nini na tondu gukiragwo mucii ugucerwo rimwe meri ni mucii mwegari wambu tukunyite ugeni uringi guku gwitu. Okay, ndakera muno ni gucoka ringi haha Mushene TV ni drone ni munyendete na ni mwiroragira Mushene muno ngaitwo murathime andu aria meruraya andu aria othe maraurire thimu. Thank you so much goku ndukanjaga Mushene TV niguo na ni ndoko ringi eni twikira video haria mwena uria wa YouTube ri andu makoire na njire hana atia kuringana nayo wa na banene ni aria manjirire ndi sawa na banene ki urathi muta maginya wa babas aria nene ma big boys maria manene ona mone maurire thimu muno andu aria mena twana tuigana taniye no tugwika tu maundu taingi thengio muno ni kunyamukira na njireyo na aria bado maigana tani memenete mutikagerie kwimena twi sawa andu ani matwendete muno ndiri no ndu ngingiuga no ndi mucokeirie ngatho to muri ingi ndingihota kumucokeria ngatho mundu wothe uranjiroreire ngai to murathime no thii na mbere na kunjirorera niguo eni hindi iyo ngitwakiri nawe ni wakiugire ndukiri urakiona mundu na ni wakiuga thimu ni cingirite kwina mafanikio to andu mambiirie gutuma vitenge kana kwina mafanikio na bana ni maraiganga njikire nguo no ngutumithia angikorwo ngai igite nguhika ndi na gitenge I'll do it yeah koguo twina mundu ugwitwo mucere haha twiharirie tugathi kuria mucere arusi tunayo arusi tunayo riu koguo andu aria makumerageria haria mata koguo no kidogo we ndiugite ati arusi tunayo no ngorwo ni ngwika kaundu kegie maundu macio no mwaka mukamenya ngoko haha ndimwire ni kuna yes tukaigua mukimaka niguo niguo wambu gitumi kia tuke haha muthenya wa umuthi twitire mwiroreri tondu ni wagitwirire mweri inya mweri ungi turorete ni wakona kindu gigwitwo anniversary na mundu ugwitwo murimi uria wakuheire ritwa momo na tutaririe ndeto iyo tureciririe uguo turi andu anini uhoro wa anniversary ya murimi ni ya mweri inyanya na gugakorwo gwi Sunday koguo angikorwo wi murata witu na angikorwo wi Kirinyaga wona mundu mutungu mukamenya it's me momo munjeterere ni ngoka Kirinyaga Sunday na mundu wothe murata wakwa mundu ngienda gutu support mundu ngienda gutuikiriria ngari mbia cia maguta ma ngari wake ona uria kuhana no tucokie ngatho na no tukene undu ucio wakinyanira ya koguo inyuothe mwi welcome mundu ngienda gugatutwara namba yakwa ni ngumuhe ya thimu niguo tutuike kunyitanira tuthie tucokie ngatho kaburi-ini na tumuririkane ni haria anandutanie kwanja na andu aria mamwendete turirikane muthenya ucio turirikane muthenya ucio niguo arakinyia miaka enana kamwira turibanga undu ungi riu cuingi nene igi undu ucio ya ni makiria ma miaka enana kuma murimi agitutiga na nikio urakiigua igongona riri akiririkano mathii tuthii tukenerere kana tuthii tukiuge at least murimi niekite kaundu impact ni kana karehe change
miturire-ini ya andu nginya thaa ici turakiaria ni urakiona onake ni onaga matunda ma murimi nginya thaa ici akiri o haha na agikorwo ni gukorwo agitwerethera makiria uria gugagithio na ungikenda wi hau urenda gugahanda ihua wari fani wake nyimbo ciake ni cigukenagia yes ni agukorwo ukiariria na mundu ugwitwo Wambo niguo wibanga ni urenda gukinya Kirinyaga ni ha ukirirwo nginya direction uria gugagikorwo yes Wambo andu ni maroria gitumi kinene ni miaka enana riu no mbere-ini mutirathiaga nikii kirakugucirie kana nikii kiratuma wende guthie kindu kiria kiratuma nyende guthie ndurite ndi guilty tondu ndionire nginya haria hurukio riu undu uria uratumire uraninire hinya muno ni kuona uria nginya kaburi gake karekereirio. Allow me to interrupt this video na kurehere wega wa Meekly Ventures Limited kuria mugaga live, work, create and innovate. Meekly Ventures Limited ni kambuni iria ikurehagira services imwe njega muno cia printing, branding and designing. Me located guku mwena wa Nairobi Kirinyaga Road building igwitwo Babs Center second floor room number B29 mena machine cia kiriu tatu ino ni machine iria ithondekaga banners iria tuonaga guku barabara-ini ino ni one of the banners ya kirabu kimwe guku mwena wa Nairobi igwitwo Urban Hearts na ni ukuona ni mathondekire kindu githaka ma ino nayo ni machine iria ithondekaga ngobia na these are the samples iria machine ino ikoretwo iki deliver. Oho okorwo nduri na any idea kiria kana uria urenda t-shirt yaku kabuti jacket hoodie iandikwo nio makuheaga artwork na magagutuika awe kunengere kindu githaka. Angikorwo ni urenda kuhe mundu kiheo na maguthondekagira karatathi ta gaka na ukandika ndumiriri iria we ungienda. T-shirt nacio ni mari cia round neck oro hamwe na ici cigwitwo polo t-shirts. Ikombe nacio ni ukora ni mathondekeire kambuni ino AMG ukita kuthondekirwo cuba, blankets, kabuti kana nicio tugwita dust coats ni ukona nginya governor twendete wa guku Nairobi ni akireheire Meekly Ventures wiro yo wa kabuti na gituika wa guthondekerwo kindu quality na angikosa kanja onake no akirehe wira wake urutwo guku ri ni kuonania kambuni ino ni njitikiriku na ni kambuni iraruta wira mutheru koguo ri thi hau thi wa maguru ma screen yaku and you place your order right now ni getha ukionere mawega maya ma Meekly Ventures ndukeragwo. Tondu ti undu ndirabangite no ndiraririkana bado anniversary yake ihakuhi ndiroya ikinya riu ria ugathi tu njigirire ihwa ngoro yakwa iganire ngoro yakwa tu iganire tondu rite uguo ndurite ndina kiundu kiuru ngoro ni kurigwo ndiakinyire haria thikirwo uguo kaburi gake ndiraiga ndirekire iratu icio ndiraiga ikoni nie haria ndi harekereri uguo ndinakena nikio kitumi kiratumire njo ikinya ria haraka thie angikoe murata wakwa please they are ataingi muno nginya cio meja tu support tu undu tugakinya Kirinyaga tuigirire iwa na ni tugakorwo twi o ni tugakorwo twi what ni tugakorwo twi oni Mucene TV muno ira tugakorwo tugika muthenyo cio wa sana yeah tukamahe update na ni Kirinyaga gatugura yeah ni Kirinyaga gatugura yes Ejandra ni ya na mamu wa murimi. Narago na kene akorwa gitu ni bidai.
nakenea kenda gukuigira mahwa na tana kinya ure nyabe ngoria tiriri we kumania na hinde yo mwa murimi ahuruka ni muri mwaneria na mamu wao kana muthenyo ucio nirio mugacemania nake nge guciria muthenyo ucio ni gutugacemania nake niona ria muito tuonanire nake ndamunire mathiko aria maikaire ndari haraihu nao ya koguo ni ngakena muno tukiaranirie nao muthenyo ucio tukiigirira ihwa tumenya the way forward undu nginya tungihota guteithagia kana kau wake niguo ya mundu gutwo wambo wihano atwirire nginya some of the light moments mwa giko mugice muna mundu gwitwo murimi no turikanie handu mwana thie kana mwana spend time nake no kiguwa yani mwa yani moment mwana shia nake no tuhe incidents taigiri uguo uririkana nginya wo muthi moment siere nyingi njega murimi dari ona tungihitanirie nake tondu ni makihitanagia dari ngoro ya gukua maundu murimi ni mundu uria ungiakwitiirie muno acoke mutheke ndagika ya muico koguo we ndakua maundu happy moment twathiaga handu ongorwo turathi handu haraihu akaingira supermarket akagura snacks nio ni nyendete kuriania iyo niyo happy moment tutingiathire handu ona ya andu angi majitawaga chocolate o jitawaga chocolate nimamenya hari uri tondu twathia handu no makangiangurire snacks tugithii na njira tugathii tukiria story ona ngorwo ni twitanitie twathiaga kanjuri wambu ingurie ta riu gitumi kia kungirira niki ngikorwo na ni ndarikira twambiriria na mbere na story yeah nyingi ni iria twakorwo na happy moment ona ngorwo andu ni mathia uguo magathukania kidogo no nyingi ni iria twakoragwo happy moment yeah na wanakorwo ho murimi murakaru nginya kiwira arakarite ari mundu uhana ati ni hakwa ngorwo wa murimi kurakara ndiri ndona murakaru riu no onire riu ni akira ndagika nini no ni ihinda riu tuikarire nake ndiri ndona murakaru tiga kurakara na ndi ndaigua kijana arario ni mutwe ona ndamakiria muno kuigua arwara ndo ako mathibitari twi nake ona ndi ndona akimeri ona ginya mara moja ogu uria mundu igua ni arario ni mutwe handu nikio ndamakiria muno ni kuriguo ta mundu arwara na ndaika cigana ndi ndona e murwaru kana ona akinywa nda ona kana kinjira ndaigua wega mwiri ya ucio murimi akoragwo mundu wa muthemba ucio ona mungiahitanirie ndari ngoro ya kuiga marakara apana ndingiuga muthenya ndamuonere muraka na turi hau hagu kirutithania wira nake ni hamuona thimu kahura ndaci nginya inyu mukiirwo kamukagwa wana ni mangi na reception ya mafansi yakiri iguru mugathumweka ndaci iria ndaci nginya umuthi ni uririkanaga twetetwo safari park twaheagwo award rwimbo rũrĩa rũhũrĩtwo mũno koguo rĩa mbere kũingĩra nginya safari park na tũkĩina na andũ aingĩ mũno magĩtwĩtĩkĩra ĩyo rĩu nĩyo ndaci ĩrĩa ingiuga twathiĩte safari park ya andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ harĩa mwena wa conversation nĩ kĩĩ kĩratũma twambie gũthotha maũndũ ma mũrĩmi na nĩ ahurũkire tũtikĩreke ahurũke na thayũ andũ ta acio ngĩmera andũ ta acio ingĩmera atĩ mũini ndariganagĩra ona ngorwo nĩ mĩaka ĩigana mũini wothe ta rĩu nĩ tũririkanaga a George Wanjaro ta rĩu niĩ nĩ nyendete nyĩmbo cia Sam Kinuthia nyĩmbo cia Makibi James korwo tũtimendete tũtingĩmaririkanaga arũgwĩti wa Njeri andũ acio tene mũini ndariganagĩra anyway koguo hatirĩ hĩndĩ ũtangĩmũririkana we wĩ hau ũkwambia kuga anga atĩa anga tũramũririkana nĩkĩ aka nĩ mbeca tũretha no turathiĩ kũririkana nĩ gĩtĩo gĩake yes gĩtĩo kĩa mũndũ ona emũkuo kĩmume tu thutha na ona to thaa ici tũrĩthiaga ũguo tũkĩmũririkanaga koguo we wĩna niya ya kwandĩka comment ũru nĩwe wĩ kũu na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ no mwaka tũririkane mũrĩmi na ndakariganĩra ngoro-inĩ citũ yes rĩtwa momo nĩ mũrĩmi wa arĩmi nĩ wekoraga handũ nĩ wetĩrwo event mũrĩmi akarakara rĩtwa momo rĩ nĩ wona rĩrĩa rĩaimire na wakahafu nĩ handũ atĩ mathiĩte Mombatha magĩkorana na atumia atungu atumia acio makĩmera nĩ njũĩ mũtiendete momo ta ithuĩ mũrĩmi kĩũndũ kĩu atĩ gĩkĩmũingĩra hakiri-inĩ ciake akiuga no ethe mũndũ mũtungu ũngĩbiti rwĩmbo-inĩ rũu koguo niĩ nĩ ndathiaga handũ
gerwo ne client momo ni weturenda guke bibika premi ni arakaragia ni undu ucio muno ginyo ndu twari hanire iguru ginyo ndu da registered twa momo tondu ni nie ngitagwo guo tondu angiagethire rori icio nene rĩu nĩguo tũheanĩte ũngĩ rĩjĩsta rĩtwo rĩu momo no twagĩcokire tũgĩteanĩrio ũndũ ũcio no rĩtwo momo nĩ ngoo rĩjĩstĩte yes ngĩigua mũndũ ũratũmĩra rĩtwo rĩu no ndĩmwĩra ikinya na tiria gambut yes yes not a gambut no ndĩmwĩra ikinya inene tondũ nĩ ndarĩjĩstĩre rĩtwo rĩu tũthukanĩtie mũno nake rĩu ngĩcanũrwo nĩ mũthuri ũngĩ nake nja nginya kũrĩa marĩtwa marĩjĩstagĩrwo Westland ya weyumĩria kamera-inĩ arata aku nĩ maragũkĩrĩire kĩĩ gĩatũma weyumĩrie aca namba nene ĩno nĩ gũkena marakenire maranjũragia ndathire kũ ona he andũ ndaimagĩra ngai momo mamũgitĩti ũmo nĩkĩo kĩratũmire ndĩyumĩrie tondũ andũ aingĩ nĩ maroragia momo athire kũ momo athire kũ nĩkĩo kĩratũmire ndĩyumĩrie ya Nĩ mũrĩmo akorwo mũkĩhĩtania na mũrĩmi nĩwe nĩ ũndũ wa kawaida ehe mũno nĩ twahĩtanangagia mũno mũno no tũgacoka agacova ũndũ ũcio tondũ nĩ abataraga rĩu wethaga momo angĩ andũ makamwĩra momo ti ũcio momo nĩ enjanjuĩrĩ momo nĩ tũmũĩ ũcio ti momo nĩ arogotaga iki kadhaa we rĩu mathiĩ so ngwĩciria niĩ andũ nĩ manyuithĩtie maitho mũno mathiĩ kũndũ makĩrwo aca ũcio ti wa mbũi momo guo rĩu akabidiwo rĩu ningĩ anje me arĩmi okay away from hiyo hizo maswali za mũrĩmi what's the secret where kwe ji maintain ũguo hana by the way ni ndĩyendete mũno hakwa na nĩ nyendete gwĩkĩra wega nĩkĩo gĩtũmaga njikare ũguo ndĩ mwega ya we wĩyende no ũhote gwĩkĩraga wega good to go Maita marĩa mothe wambo tũcemanĩtie nawe ũkoragwo wĩ mũndũ jovio ũkoragwo wĩ mũndũ njori yaani ũkoragwo wĩ mũndũ mũkenu nĩ gatũ ũgĩtũmagĩra ona njĩra ũgĩtũmagĩra imagine gũtirĩ kĩndũ ndũmagĩra we arĩa mũnjũĩ gĩtĩ nditũmagĩra cai nĩ njikaga ndĩ mũndũ mũkeni ndiendete kũrakara ndiendete kũrakara ingĩrakara nĩ njiguaga thakame yakwa yacamũka but nĩ njĩraga ngai tu anyongerere gĩkeno kĩingĩ tondũ nĩ nyendete gũkena ndiendete marakara nĩguo na a lot of comments nginya mwana wa TikTok mwerekia njuge 80% nĩ andũ a mũhĩrĩga ũyũ wa Sara marakomenti makiuga nginya wĩ mũthaka nginya ũrĩa ũgeo makeup yaku ũkĩhakĩte who is behind all this beauty you have nani who could dress niĩ nĩ ndĩ dressaga no makeup ni niĩ to ni nyendete ũhoro wa makeup mũno ona hii nĩndĩrĩhingũra kaũndũ gakũhaka andũ ma makeup magĩthia andũ napenda makeup sana that's why ona ngĩũka gwakwo no ĩcirie nĩ beauty shop ĩkuo ya no nĩ nyendete makeup mbeca nyingĩ ona cia kũithĩragĩra kũu makeup-inĩ ma serious comment section ini nĩ andũ makorwo na positive na negative thoughts kwĩ amwe maraugaga nataka wambu lakini akwe labda amesuka nywele wesirie no unaweza shuka nywele hapana mimi siwezi shuka nywele na ngugira o rĩngĩ ndiendete ũhoro wa njuĩrĩ I like short hair na ndiendete ũhoro wa nguo na no ngũcokerwo haha rĩngĩ no no njĩkĩre nguo ta ithatũ ũguo cia official no niĩ hakwa mwĩrĩ wakwa ndiendete nguo no kũngĩũka ũndũ ingĩkĩra rĩ ndingĩrega gwĩkĩra ũndũ nĩ ũkaga hĩndĩ ĩyo ngĩtwarĩ haha no twarĩrie initiative wĩnayo ũrenda kũmĩambĩrĩria andũ arĩa me society-inĩ atĩ tondũ nĩ anene rekĩhũthĩrĩtwo kũneneha nĩ anene nginya nĩ maiguaga thoni gũkiumĩra gwĩ public na nginya he comment ndonire na akiuga ena kana ka 13 years na atarĩrie nginya kiro ciake karĩ na more than 58 kg na nĩ mwana wa mĩaka 13 akona rĩrĩa weyumĩrie na ũkĩaria ũhoro ũyũ rĩ kana kau at least nĩ karagĩa na kaũndũ karĩa gakwĩtĩkia atĩ nginya thaici nĩ karauma nja na gagathaka ka andũ arĩa angĩ initiative ĩyo ĩkinyĩte ha so far tondũ twakĩona atĩ ndũ ũrĩa ũrambĩrĩri na andũ nĩ marakĩyumĩria atĩ makoragwo magĩ gwĩciria tũkũmĩambĩrĩria soon tondũ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ nĩ andũ aingĩ biũ rĩu ona ngati ũguo ndĩreciragia andũ atano nĩ andũ makĩria andũ 10 rĩu ngwĩciria nĩ tũgwetha handũ twĩtane by the end of month ĩtarĩ thiru
twethane tumenyane tumenye uria turi aragia kuria turi semanagia uria turi teithanagia ngwici ni tukwambiriria soon as possible tondu na bani drag yo ni andu each and every day koguo ngwiciria soon we mutungu ni gucokera na basi yakwa ringi twethane niguo tumenye gikaro kiria tukwambiriria niguo tucemanagie tuteithanagie muturire niguo ya Ado ni makoreto maike niyo niwe aja wa furudi. Amwe maroria emo mwagenda gucera guku ni ari passport. Passport didn't know it go ya. Dira ni ndirete to interview BBC nyumete yo haha. Na na bane ne andu me Burundi, andu me Rwanda, andu me Mozambique ni marahurire thimu muno. Koguo no muigwe huriirwo thimu ya kumagara. Koguo ni njwe no guki undu undu ingiumagara. Ya. Tondu andu ona ku bado ni marenda bado ona ni no jaririe andu mena ku atungu nyumite Kenya niguo ngore andu angi atungu me mabururi mau riu tukione to dikoragwo ndiri o wika kuri ona ngi ya undu to cio na tukiuga ni kurikiriria no nyende uheane namba mundu angi anda gukwariria na about event yo ya murimi tucoke riu tukurie riu wita mundu gwitwo Wambo all right na baya ko edwe muraigire ndira miugire na ihenya oya karamu hari ori 07 0721 528587 dika ne daiga na ihenya 0721 528587 Nioko ginyira ikoragwo yoni thimwe maretwa magoka maretwa megoka Janet Wambui Mungai ehi yatu na mako makiyoria kirebe interview yatu interview to kiana haria bere heno ndu kure tu heno ndu teithethi eh we rega kuwekwa interview reke nguire ndukana rega gwekwa interview ati ni wana ati acio ene interview niyo mateithikaga interview ni teithagia mundu muno tondu ikunyugutaga handu hari utarekora ni ta riu ni menyanite na arata ingi muno me US nginya ngi ni maranje ni mekundehera nguo na bane ne hurirwo thimu ni andu me mafururi manja kogu wewe yugaga ngadi kwa video agado umenyera ni uri mucio wina nguo ati acio ene video ni marateithika no ukoraga ni wateithika na njira ingi ni negukira andu acio interview marakwitagira kogu ni ndakwira we urega uhoro wa interview ukora ugitero opportunity nene muno ya na ni ureciria yari kitre gukinya hau ya kinyite no ciage ate no ciage ate kitire ti ugu aha da ne tro interview nyinge ginya cia citizen ginya KTN na tamaka ndikire ya thito ri eno irathire wa adwa mucene I salute you ni ara mujikitie dagika ine no na murathi mena nyamo ya nyu ithina mbere na kuonu endira makire nyamo ya nyu onagwo mafururi maingi muno yahoragirwo ni andu me Europe age me Qatar age me mafururi manene muno ya age me German na banene we Germany ni muonagwo muno koguo nyamo ya nyu ni the best ni rerorwo muno ni andu keep it up ugera ri ugera mundu ati uria ugera mundu ati uria ri kya a go support kana mundu ri uria ti go support kinu yake mundu ngeda ko ni support mundu ngeda ko jita handu advertise kindu giake no hote kindu ta migunda kindu ta mutu na baya ko ni ndamiga hau advertisement no nyenda ti kindu kie mundu itangigathiriria na kingire on market ona ngo ni mugunda mitu oguo kindu kindu ogio the ongera ku marketirwo ni die dingirega no twethane na baini iyo ya mudu gutwa Wambo coming Sunday tokewa muna nyoshi waiko wewa ukiagirira ngai ithuiye mahoyaini yes na amothe tukihoke ngai niguo ukiagirira na kiuria gikihe mundu uroritie he handu mwina ara akaha kuno kiitia kiigua thauti yaku na ni aroragia nyimbo ciaku cikoragwo riu ni tondu ni ndagiuka ni mukinia wa marua ri gucokeria kiuria kiu ni ndirenda gucokia macokio ma momo macokio ma rwimbo rau ma momo twakiririe uguo no ndirenda gwicokeria atari mundu ungi ukugera na hau njira atika waru nie mwenyewe koguo mwetere macokio ma momo me on the way coming ya ndio ha macokio ri ni mwaretie na family hi kana mukage na agreement ya gucokia macokio macio ni tukaria nao muthenyo cio Sunday metikira ni sawa marega ri ni no ndute rwakwa rungirura kuruania na mwire wakwa
to muhaka ati uhutithie ati macokio me mamurimi no ndutero wako kuringana mwire wakwa yeah koguo ndingiko ikini affect ati ona magirega no te kuruta kuringana mwire wakwa who to go yeah yeah Siko siya kusiya mwisho mwudu wito wa mburo waka mbele no ya mwiro leri no kumere ma subscribe mtu wika hindi Mwiro leri Ndako gizi yorege O subscribe Mushene TV The place to be Na mudenya wa sandi Mwudu wa the origisi hiriye kire nyaga mwudu we nyere Mwudu we ebu Mwudu we hakuwe muna na kire nyaga Please toka asemani ya za inyanya Oguo tuto hoe tuigirela mahoa tuikarania na inyue o mathaa maria tugaikarania na inyue tucoke tuthie ngai tu ni akamburathima ni gutweterera na muthenya ucio kinyanire na we urenda gututeithie mwena wa maguta no unginyire no tucokie ngatho na ngai tu akurathime ndiri na undu ungi ingiuga ndimwendete inyuothe mwirori wa Chemi Media Mushene TV hamwe na Tempire TV twacokia ngatho ino yuma just a follow up mutigakirigwo kai turekire one part of the story na kumago kugwa Chemi Media getwo nyawira wa gicemi na kumago kugwa Tempa TV ni gagitwo jo the big boss na nehemu tutobaria lake mori wathire ku ni murekiri witu mwena uri ungi gina hindi ngitukirekereria thene me yenge ngawa mwa kurathime na uri wothe urikaga kurwagirira santeni na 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 hau to to agithi gukirikana mundu gwitwo mundu murimi wa kahafu kituhutie karwimbo kamwe tugucagurwo oguo tukihutie at least ona ithuĩ tukimukugera ndaririkana karwimbo kamwe bado edete muno kaina gwatiriri na kweri wendo wi murio na ni mawendo wi sama korwo ni ndo wi wiruo wendo ndingiyo hanitie naguo ni ndacemanitie na warwino turi cukuru tugithoma ngitindiroka itindiroka aria arume ngimenya gwathuka rimwe Getidiro kaitidiro kare arume rwathiaga guo